Siku ya kuadhimisha ya kimataifa. Ĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra mbunge, parliament. Ĩ, na nĩ mũthenya ũigĩtwo nĩ UN, 30th of June. Ĩ, gũkũngũĩra parliament or the parliamentarians or the entirety. The parliament in entirety, the institution of parliament. Oh, Ĩ, the institution of legislation. Yes. Yes. Ĩ, across the world. Yes. Ĩ, Ah. rĩu nĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũkĩririkana na gũkũngũĩra Ĩ. ũhoro ũcio wa ũkoragwo in our societies. Nĩ kũrĩ mbunge iria cigĩikaraga gũcirĩra maũndũ na gũcirĩra na gũthondeka mawatho ma kũgavern maũndũ ma mabũrũri mao. Na mbunge othe nĩ moĩ ũguo? Nĩ ũhũthũ kũrĩ amwe matoĩ. Nĩ matoĩ kwĩna gĩkũngũĩro ta kĩu. Ĩ. Na rĩu ta Wanjikũ rĩ, tũbatiĩ rĩu tũmekĩre atĩa? Ta Wanjikũ nĩ gũkĩrora rĩu na gũkĩrora rĩu kana mbunge ĩrĩa tũkĩrĩ nayo, tũkĩrĩ na mbunge ya kĩbũrũri na mbunge cia matũra, cia kaunti, kana nĩ ireka maũndũ kũringana na wendi wa Wanjikũ na nĩ itwarithĩtie maũndũ na nĩ irathondeka maũndũ marĩa maratirithia Wanjikũ na njĩra njega. Kana wĩra wao wa gũthondeka mawatho marĩa mekũgacĩrithia mũtũrĩre wa Wanjikũ nĩ maraũruta na ũigĩrĩrĩki? Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ. Aha. Rĩu tũmathĩnjĩre. Well, gĩa gũthĩnja no kĩage, no gũkũngũĩra no tũkĩmakũngũĩre. That's by the book. Agacagua ndangĩmakũngũĩra. Ah, he can't, he can't. Ũndũ ũcio ndingĩtiranĩra na andũ acio. Ĩĩ. Ĩĩ. Mandorire maitho ũguo othe makiuga thonge. Ndirĩ mũndũ ona ũmwe ingĩkũngũĩra tiga o arĩa marũgamire naniĩ. Ĩĩ. Aya angĩ endia a rũrĩrĩ. Ĩĩ. So we are supposed to tuwapige msasa sasa, tuone kama wamekuwa wakiwajibika. Ĩĩ. Na kana nĩ matwarithĩtie maũndũ wega, nĩ marathondeka policies njega cia kwagĩrithia maũndũ bũrũri-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kana nĩ mara ungumia. Ĩĩ. Tondũ naguo rĩu ungumania rĩ, ũndũ ũrĩ o kuo. Ũrĩ o kuo. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ungumania ũrĩ o kuo. Ĩĩ. Well, Rĩu- aingĩ tũroe kwĩ mũthenya ta ũcio na aingĩ nĩ arĩa marawĩigua rĩu thaa ici. Now you know, 30th of June nĩ mũthenya ũigĩtwo nĩ UN wa gũkĩririkana na gũkũngũĩra ambunge na ambunge. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo rĩu ũbatiĩ hũrĩre rĩu mũthuri ũrĩa Hũrĩra kĩhũngi. Kĩhũngi, ndĩmwĩre, "Mũnene, happy MPD." Nawe hũrĩre ĩtabatĩ wa kwanyu. Mheshimiwa Mugo. Ĩĩ. Edwin. Mwĩna mũthoni, mũhũrĩre Edwin Mũgo. Ĩĩ. Ũmwĩre, "Mũnene, Amũhes. Mũthenya ndũkĩrĩ wanyu." Ĩĩ. Kĩndũ gwĩka no kanyamũ gũikia. Tũbange mũthenya nĩ wanyu, nĩ inyuĩ mwĩna matamu. Nĩ inyuĩ mwĩtutamu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrĩa uma nĩ rep wanyu tondũ nake nĩ wa mbunge. Yes. Ĩĩ. The parliamentarian. Ũmwĩre, "Mama kaunti, mũthenya nĩ wanyu ũyũ, banga wĩra." Tũtirĩ aingĩ, tũrĩ o atano harĩa tũrĩ. Mama kaunti, kamagũĩ njoku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona seneta. Ĩĩ, esawa. Banga wĩra. Banga, banga, nĩ mũthenya wanyu ũyũ. Ĩĩ. Yes. Jiu, jiu. Jiu, jiu nyete. Ĩĩ. Mũthenya nĩ wanyu ũyũ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, it's their day, 30th of June. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwenda gĩthũngũri mũhũre wa mũcomba. Ĩĩ. Mamũcongratulate. Ĩĩ. Yes. Tondũ mũthenya nĩ kĩ? Mũthenya nĩ wao. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ a kũrĩa nĩ tondũ gũgwaka Wanjikũ. Kĩamba. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũpigie ye. Ĩĩ. Unene. Ndui wewe UDA 1. Twaigua mũthenya nĩ wanyu ũmũthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Sinia UDA 1. Yes, he was the Ĩĩ. first to be elected na UDA. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyo. Ĩĩ. And DCP kona mu bado mubunge. Ba. Iko na mbunge? Yuko. Ai. Mbunge si Bado. ilikuwa by election ile ya Bere. Kateleza kidogo. Bere walikuwa na candidate? Hapana. No, Walikuwa hakuwa wa wanashika DCP, DP. walikuwa wanashika nani? Kariuki. Kariuki. Newton. Newton. Lakini sasa Ol Kalou wako naye. Wako na candidate, sio Yes, mbunge. wako na candidate. Sio ati wanashikilia candidate, sababu nao Jubilee walisimamisha wao. Yes. Wako na candidate. Sasa wale wako huko ni DCP, ODA na Jubilee. ODM wamesimamisha mtu huko. Sidhani. Na gũkĩrĩ o angĩ. Candidate ni aigana, Muthoni? Taturorere. So DCP1 bado wanangojewa. Kama inaweza, kama itakuwa. Ikiweza kuwa wako wangapi? Wanne. Mshina Nyaga. Ehe. Huyu ni wa UDA. Si ndio? Of course Ngotho. Wa DCP. The Democratic for the Citizens Party. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ DCP ĩkoragwo yugĩte atĩa? Democratic Democracy for the Citizens Party. Party. Yes. Wilson Kegwa wa Jubilee. Timothy Kariuki, People's Renaissance Movement candidate. Nĩ kĩu nĩ kĩama. Ti na kina Saboti MP. Oh. Oh. TPR. Ah, okay. Nĩkĩ no kĩrĩ mũmbunge ona ũmwe kana nakĩo no gwetha? Ũyũ wa Saboti aingĩrire nakĩo. Ndigwĩciria. Ai, ndigwĩciria. Caleb Hamisi, Acio ndigwĩciria. no nga Ford ĩtagwo atĩa? Nĩ ĩtũire ĩrĩa ya Wetangula. Ĩrĩa okuo Ford Kenya. Ford Kenya. Na ODM. Ah, ODM. ODM. Ah. Oh, agĩcoka akĩmĩ Naona mbuga mbuga cia ODM rĩu athondeke kaũndũ gake. Akĩona ODM rĩu nĩ kwagĩa kahenya. Kana nĩ handũ ata includirwo harĩa ha bread base. Well, tondũ tũkĩrĩ o gũkũ na nĩ twĩroragĩra maũndũ rĩ. Karau ũcio. At least we know the front runners. Yes. Kwĩ makauma ona certificate ya clearance ya ABC. We know the front runner. We know. Yes. Rĩu makĩingĩo nao parliament. No. Magĩkũngũĩrwo mũthenya wa 30th June next year. Nĩ lini hii ya Ol Kalou? Ol Kalou nĩ 16th. Ah. 16th July. Hey, mekaribia. Mena wiki igĩrĩ cia kũrĩkia campaign. Koguo andũ a Ol Kalou mwĩna wiki 2 cia gũikara wega. Na tũrameririe metie indo cigũkũmateithia, indo cingĩonekana wiki 2. Yes. Ĩtiai maramu, ĩtiai maĩ. Maramu no citwo nginya no tukũ. Ikĩngĩ cia thitima no ihandwo mũthenya no tukũ. To gũtĩnĩkithio thĩ gũkũnjũrĩrwo gĩkĩ. To gũbangwo raini atĩ mũge kũnjũrĩrwo. Ndĩraigua mbeca kũu andũ makiuma gũkũ maraneo na kiro itiratarĩka. Rĩu ona magĩbangagwo raini rĩ, metie kĩndũ gĩkũmateithia tondũ gĩthurano gĩathira kĩrĩa mũtagũkorwo muonete Nĩ 27 na kũu. Oh, yes. So yeah, wabunge wetu wote, our legislators in the both the bicameral parliament, that is the National Assembly, and the Senate. Senate, and when they say about the parliament, are they talking about the local, the county assemblies as well? Ndĩreciria they are also included as parliaments. Ah, because they're houses of They also legislation legislate as well, yes. at the local level. Yes. Wega no kũririkana atĩ mũthenya ta ũyũ rĩ, reflect and ask yourself, the oath of office you took, mheshimiwa, have you lived up to it? Kĩu nĩ If you mũndũ- haven't, ni nini kinakusimamisha kutowajibika vile uliapa mbele ya Wakenya? Muthoni na correct kidogo, anasema county assembly is not part of the, commu- the Oh. Ah. Ati wanasemaje? Wanasema a county assembly is not part of parliament. Oh. Parliament and county assemblies are distinctive legislative bodies operating at different levels of government. Oh. Oh, pundits will put a case on that if it came to that. But again, wewe ambaye ulipatiwa wingi wa kura na wananchi wale waliokuchagua, unawajibika. Sababu kama unawajibika, wewe ndio sasa unafaa kupigiwa makofi siku ya leo. Kama uwajibiki na ulipewa uongozi na wananchi na unaenda sasa wewe unawapeleka Kasegemunege sindwe nĩguo. Ni hayo tu kwa sasa, sindwe sana. Jumatatu nginya Gatano kwegangara cemania.